Ithurano cia kiama kia UDA kaunti-ini ya Nyandarua cirarĩirio mweri 22 mweri twerekeire wa gatandatu. Andũ 8,000 arĩa merĩgĩrĩirwo gũkanyita itemi ithurano-inĩ icio. Candidates itothe ni moi mundu urarugama polling center agire na ke register na ciringi 200. Na kuo moigwa andu ni magaga marĩtwa no kwaga guconfirm no riu ni tugeretie guthondeka tukakisha ati mundu wothe ugakorwa kirugama muthenya ucio muno candidates itu koi by mweri 11 tugakorwo na list ya andu othe arĩa marenda ite na ni tugukorwo tuconfirm ite. O polling station kurarugama andu 20. So we are expecting around by the time we finish with polling station elections tugukorwo na delegates 80,000 kuma Nyandarua. Afitha a kiama kiu kahinda-inĩ gaka maugĩte maiguithanĩirie atĩ arĩa mararũgama iturwa-inĩ citiganĩte no nginya magakorwo makinyita mbaru munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, kwaga ũguo matikaheo mweke wa kũhũranĩra iturwa. Kũrĩa kũngĩ kwĩna mirengo ĩno neno turoni Nairobi kwĩna mirengo anga yao ithuĩ tũga thĩinĩ wa Nyandarua na Kinangofu tugakorwo twĩ murengo-inĩ wa Rigathĩ wa Gachagua na mundu utagakorwo murengo-ini ucio ni toiguithaniria ndakona giti koguo mundu ni getha one giti ni toiguithaniria akakorwo akigweta muthenya ucio Rigathĩ wa Gachagua maita matatu okonda kagweta ndariho na toga nginya kuma umuthi athikiririo mundu wothe urarugama giti athikiririo matura-ini mothe okonda ragweta Rigathĩ wa Gachagua ucio togo ucio ndakaheo giti. Atumia ni moretio gukeyumiria kuhuranira iturwa citiganite handu ha kwihokaga iturwa cia guthukirwo. Nigetha tuensure mutumia mwothe ndanatigwo thutha ni eyumirie muthenya ucio mweri 22 nigetha goka nigetha o iturwa iria tunengeretwo ni kiama kia UDA. Nikio turakoya na mutumia ingirite ni akuhota guteithiriria atumia aria angi uria tungihota kwaririria tari uguo climate cenjetie guku irio citu ni ithukite tutire na mbegu kuo ni tungira ni tuhote ku request ta munene witu wa bururi kana munini wake ati Nyandarua iro ni rathukire tutire na mbegu tutire na fertilizer ona ndawa ni expensive muno. Kiama kiu ningi nikiranĩire gutigirira aria matari na uhoti wa gugekinyia ceceni-ini cia gucukira miti ni mateithĩrĩrio gwikinyia kuo. Twaria kiama kia UDA nikio gĩthĩinĩ wa thirikari na kina hinya wothe ona mbeca ona nikiheagwo mbeca ciakio kyenyewe thiini wa budget itu ya Kenya. Koguo maundu maria tungikorwo tukienda gugi strengthen either ni kumiria andu kana ku register andu haria tungigwa hena thina ni tugutwara mateta maitu gwe kiama nigetha matuteithiririe tondu tutire handu hangi thu tungikaya kiama gitu ni UDA na nikio gikuo na nikio gi thirikari-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure.